Rucini rungi rwega muthenya wa keri na wakiona umuthi ndinyiki tondu muruna wakwa na kahoma kanini na ne ukorwa akigua wega tukorwo tugithie na mbere na wiro witu wake muri ritwa rakwa ni Nderitwa Ihura na tukiranagiria nawe kuhitukira njira ya Facebook page tugaifukuria mothio Nderitwa Ihura na ningi Michael Njenga. Muthenya wa muthe turarohoro igi muthenya wa kimabũrũri wigemaine na atumia ndigwa uria ukunguyagirwo muthenya uguruga kungurwo muthenya wa Sunday muthenya wa Sunday na tuko tukirwo makiria ona korwo kwatuika kwina ngucanio ya hihi kwina angi nao mangienda kugie na muthenya ungi uria nayo thirikari gakorwo igikungwira muthenya uyu wa atumia ndigwa na gakimenyithio ta riu gikundi kia muungano wa wajane nao magakorwo manyitanĩire na county government ya Nyeri magikungwira muthenya uyu wa atumia ndigwa. Umwe a young widow Dorcas, karibu sana. Asante sana. Thank you so much. Ndakena ni gukorwo ndi kwa Indoro muthenya wa umuthi ngiaririria uhoro wa mutumia wa ndigwa mutumia ndatigirwo ndi mutumia munini na twana twakwa turi tunini muno. In fact uyu niguo mwaka wakwa wenana kuma riria muthuri wakwa akuire July 5 2011 na ngitigwo na ciana nini. In fact kairitu gakwa karia gakuru kari class 5 na karia kanini kari baby class. In fact kari na miaka 4 na rugendo ni rukoretwo ruri ruritu tondu ndathire ngiingira muturire-ini itamenyete uhoro waguo. Hihi tukiambiriria warita wa miaka igana tondu ndakurora uri mundu munini tondu ngitara kuma 2011 nginya umuthi kindu hihi miaka na miaka 8 wale wa miaka ine ona korwo njiragwo mutikigwetaga miaka no wale wa miaka ine aha mwaka ucio muthuri wakwa akuire niguo ndakinyagia miaka 30 December 26 niguo ndakinyagia miaka 30 na muthuri wakwa ari na miaka 36 no wakoretwo wehariria kwina maruri hihi mundu akionaga hihi ndwaria ihinda kana hena hihi gwathire atia? Hindi iyo tuikaraga kundu gwetagwo Kahawa West na muthuri wakwa arutaga wira kundu gwetagwo Congo DRC. He was a chef aumite Sarofastan ria agathie wira Congo na ndakoretwo andikwo permanent akoretwo hindi aingira wira uria mundu aheagwo ihinda ambi arute wira wake woneke uguo ndakoretwo andikitwo permanent. Akihurira thimu muthenya umwe na hindi wakorwo njira ndige wira haria ndarutaga rugamirire gwaka nyumba ni twendaga gu shift kuma Kahawa West guthie kuria Ruiru kundu gwitagwo Murera. Akinjira riu ndona Murera mukiro kuria kuria riu kumite riu muonaga plot ni tuonaga plot ni turenda gu shift tume gwa gukombora tuthie kuria Ruiru nigetha twanjie muturire riu nuona ni young couple twanjie muturire ndo muhikanitie miaka wahikite tari mwaka uriku ejo ndungiriga no mwaka wako mwaka uria ndahikite 2 koguo ni thutha wa miaka ta kenda uguo muthuri wakwa ekuria Congo akihurira thimu akinjira anjitaga mama. By the way, she used to call me mama. Nie ndira murwaru na ndi thibitari o guku Congo na ndirathimwo ngerwo ndina irregular heartbeat na hindi iyo riu nie nani niguo njakite muno tondu ni aratuma mbia na akanjihoka njake mucii uguo riu nie gikeno giakwa ni agiuka agakora twibangite wega ukamunyita riu ona ndimutunge tugerere ya bypass tuki uguo bypass umwe kuma airport mutwarire bypass riu ndimwonie ni twathondeka riu nie ahurira thimu anjira uguo na ni ongereire weight ngeciria hihi no akorwo ari na lifestyle disease uri ngeciria ringi ni murimu wa ngoro ta ringi cholesterol around the heart na nie ndanjia kurwara kuma hau ndakirire no horo ucio na ndamuhurira thimu akanjira it is well no nie ngona it is not well already ni akomete thibitari ona ndanakoma aheo ndawa nerwo
after 2 weeks nĩ egũka Nairobi Hospital nĩgetha athiĩ arorwo. So nĩokire after 2 weeks no wambire gũka kũnjoya kũndwara Kenyatta. I was so sick. We nĩ ũrwarire? Niĩ ndwarire, ndaremwo kuma nyũmba. Nĩ ũrwarire? Nĩ ndwarire, rĩu niĩ ndarwara ironda cia nda. Ulcers? Ndirĩaga, ndirĩ kĩndũ nyuaga, ciana nĩcio ndĩnacio ndihotaga kũ-discuss nao ndĩmere nĩkĩ kĩrathĩnia. So ndarwara to extent ya kũremwo kuma harĩa ndĩ. Rĩu nĩoka ciumia 2. Rĩu my husband nĩoka, noka amba kũndwara Kenyatta. In fact mũrorete. We nĩ mũrwaru? Nĩ mũrwaru. We rĩu nawe wĩ mũrwaru makĩria? Rĩu niĩ ndarwara mũno. In fact nĩ mwega mwĩrĩ wa mũroro ũguo tondũ tũĩ gũtunguha nĩyo health. Andũ marona nĩ mwega, ona niĩ ndamũrora ndirona mũru, no niĩ nĩ niambire kuoya agĩtwara Kenyatta Hospital na ngĩkoma. Rĩu ona tondũ nĩandĩkĩrwo marũa ma gũthiĩ Nairobi Hospital rĩ, we ona amba kũndwara Kenyatta na ndakoma. Rĩu we nĩ gũcoka ume thibitarĩ? Niĩ nĩ nguma thibitarĩ, nake nĩ athondekwo hanini acoka, no rĩu ona ndauma thibitarĩ rĩ nĩ njĩkirwo nginya counseling ya diet, ndĩrarĩa rĩngĩ ngahĩtania kĩrĩa ndĩire ningĩ yanjĩrĩria. Ũguo nĩ ngũtinda Kenyatta mũthenya na hwaĩ-inĩ njokio Kenyatta. Na tondũ nĩ wamaka? Niĩ ndamaka biũ. Ena thĩna wa ngoro? Niĩ ndamaka biũ ndĩritũ, na ndarigwo atĩrĩrĩ gũikara ũguo nĩkĩ, na ndirĩ na mũndũ ndĩrahota gũitũrũrĩra maũndũ maya. Nairobi ndũngĩhota gũthiĩ ũkĩraga majirani kana andũ othe, tondũ niĩ aciari akwa me kũrĩa Nyĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Ngamwa Mũkũrwa-inĩ, na aciari a mũthuri nao me kũrĩa Olkarau kũndũ gwĩtagwo Kĩganjo. So rĩu niĩ ndĩika na ciana ciakwa, majirani ndingĩhota kũmahe ndeto ici. Niĩ nĩ cinditũhĩire biũ. Nowe ndamũhũrĩra thimũ rĩ aranjĩra it is very well mama, anjĩtaga mama. So rĩu niĩ nĩ ndĩramaka ndĩ wika na ndirĩ na handũ ndĩ kairĩtu kanini, ndirĩ na handũ ndĩrahota gũthiĩ kwĩrutũrũra. Ta twĩre atĩrĩrĩ, na wa mbere tondũ mũthenya ũyũ tũrenda kũmũhe kĩande gĩa kũrĩrĩra, na nĩ nginyagia no ũrĩgĩtwĩra ũrĩa ũhotete gũtwarania harĩ mbara ĩno tondũ tũgĩkũngũĩra ũhoro wĩgiĩ atumia a ndigwa. Na ũmenye atumia a ndigwa nĩ makoragwo marĩrĩirio mũno nĩ Ngai thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Atĩrĩrĩ, rĩu we nĩ wathiĩ thibitarĩ na rĩu nĩ wambĩrĩria gũthondekwo. Mũthuri waku nake kũrĩcoka gũthiĩ atĩa? Mũthuri wakwa nĩ acoka kũrĩa wĩra-inĩ Kongo. Rĩu nĩ athondekwo Nairobi Hospital? Na tiga nyandĩkĩra mũtumia na ciana. Wa wĩra? Wa wĩra waumĩte o kũrĩa Nyĩrĩ nĩgetha arorage tondũ rĩu nĩwona ona twagĩikara haha tũrĩ ithuerĩ no tũrĩbatara kũrĩa na heo tũtawa tũnini. No acoka kũrĩa ndege yacoka kũrutwo mũndũ nĩgetha arehwo oke arorwo tondũ rĩu blood pressure nĩ yambatire mũno. Rĩu nĩ hypertension? Kana no yo tũragĩta? No maũndũ macio ma gũkorwo thakame nĩ ĩrahingwo nĩ koguo nĩacoka wĩra-inĩ. No rĩu nĩ arehwo egũcoka arehwo Nairobi Hospital? Ona nĩwe woka, ona wamwona ndũngiuga nĩ mũrwaru, ona uga mũtumia wakwa ndakahũrĩrwo thimũ, nĩ kũhũrĩrwo my sister, tondũ mũtumia wakwa nĩ mũrwaru na niĩ nĩ nyonete na ngamenya arwarĩte nĩ tondũ wa thĩna wakwa wa ngoro. Rĩu nĩ mwatiga gwaka? Rĩu nĩ twatiga tondũ niĩ mũtumia nĩ mũrwaru, mũthuri nake nĩ arwara. Rĩu kũrĩcoka gũthiĩ atĩa rĩa mũico? Rĩu thutha-inĩ kũrĩthiĩ my husband nĩoka, aigua airport oya ngari, ahũrĩra sister yake amwĩra tũcemanie Nairobi Hospital. Sister yake atũnga, a very excited guy, my brother, ona ndarona te handũ, no acoka aingĩra thibitarĩ ona Dr. Mwĩraria Nairobi Hospital cardiologist. Aingĩra thĩinĩ ndaumire. Sister yake agĩikara nja mũno ihinda inene nginya agĩũka akĩũria kai my brother athire kũ, akorire agĩkĩrwo mĩbira HDU. High dependence unit. Na nĩ auga atĩ gũtikagĩe mũndũ ona ũmwe ũkwĩra mũtumia wakwa ndĩ gũkũ tondũ wona nĩ egũkua, ũcio nĩ egũkua, na nĩ njũĩ arwarĩte ũguo wothe nĩ ũndũ wakwa. Rĩu athiĩ thĩinĩ wa HDU arĩcoka kũhurũka atĩa? Aikara kũu thikũ 8. Niĩ andũ mokaga kũnyona hwaĩ-inĩ. Sister ciakwa, my brothers, ya mami in Rose mokaga kũnyona hwaĩ-inĩ, arata othe aitũ mokaga kũnyona hwaĩ-inĩ, ngarigwo mũthenya kũrĩa mathiaga. Ndahũra thimũ ya mũthuri wakwa ĩkoragwo ĩ Mũtĩnja. So rĩu ningĩ ngamaka mũno. Rĩu ici nĩ thikũ 8 kuma admitwo thibitarĩ?
na after 8 days nĩoka. Wona oka rĩ, angora ndio hau gatanda-inĩ rĩu ngĩnyuaga ndawa niĩ nĩegwĩtigĩra kũnjĩra anjĩrire wa Cynthia ndoka kũrora kana nĩ ũrahonirie okorwo ndũrĩ ũrahona ngũcokie Kenyatta no ndagera Nairobi Hospital na niĩ ndoka na ndawa ici nderwo nyuage thaa 2 cia rũcinĩ na hwaĩ-inĩ niĩ rĩu ngũrwara mũno tondu riu ndona riu ndirarwara tondu riu nderwo uguo ndiramenya mwiri wake ura control ni ndawa riu tondu erwo ndakanahĩtũkio na ndagĩka ĩmwe na maũndũ maya nĩ anjĩra oka he is very strong ona arokĩra agatiga mũtumia wa wĩra akaingĩra riko kũrugĩra mũtumia wake tondu nĩwe ũroneka nĩ akwendete mũno niĩ Chege nĩ anyendete mũno my husband nĩ anyendete mũno ona ndagĩa ciana ndehokaga mũtumia kana mũirĩtu wa wĩra kwa andũ bangĩtheka madam mauge atĩ tũtugire mũthĩ nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra na gũkena makauga atĩ mũthuri athiĩ riko akũrugĩre ndũkwĩrwo nĩ kũmwatha kana hau ndamakaga hihi aciari anyu mamũcereire nĩathiaga kũruga ndakuoneka ta athirwo nĩ mũka ndũĩ nĩguo kwĩragwo kũruga yarĩ passion yake nĩ tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa arutaga tondũ nĩ chef nĩ chef ũguo rĩ ona ta rĩu ndagĩa twana kana harĩa mũtumia aritũhagĩrwo mũno okĩraga tene mbere ya mũtumia kana mũirĩtu wa wĩra akaruga akaharĩria breakfast in fact endete kũndugĩra tũ pancake na nĩ nyendete mũno tũ pancake tũkwamba gũikĩria hanini na tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Bertha Gaitho na mũtongoria wa muungano wa wajane na ningĩ ona mam Janet Wanjikũ Njoroge muthenya wa ũmũthĩ tũgĩkũngũĩra atumia a mam na nĩ wakĩona atĩ mũtumia o wothe nĩ candidate wa gũkorwo agĩtigwo widow kana widower nĩ tũgũkorwo nginya tũkĩũria Bertha kana nĩ aharĩrĩirie ndaci gatagatĩ-inĩ ga athuri a ndigwa na atumia a ndigwa makĩine na hihi wakuona mũndũ akĩona tũkamba gũikĩria tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya.